Imuria te ndi na uruma de ngukite kurora muthuru wakwa niki ngumugweta mitwa niki gitumire kiragitumire gikue indo na agithie akijia uko ndwena muthuri o gacagacaini icio riu tukiaria haha ri muthuri gitinio hanini ri muthuru wakwa akiingira aingira ri muthuru wakwa nyitwo ni nyina na ha thutha na thutha ugwe mubuto-ini kinyitwo akigucio agitonyo sitting nikiwa ni ndimutwa ndimome thutha ri akiingirio bedroom ya mamu wao mwari wa nyina okari akijete my brother ena mutumia ungi nigo ndinada mutumia yake ena Nairobi ajira haria amuhikeirie ri na haria kiria ri kugo tokanire rika rimwe na tukagia ndugu nao atumia makarehwo ndiruaga ana maitha njorie atiriri we nyure mutwe mwega nyuiguaga wega niki kimunegera mbeca muthuru wakwa maundu makwa mathirire hau ciothe ndamunegera mbeca muthenya uyu ungi ndirakwa atiri indu iria cia ndari nacio ciothe cia nyumba ningi ndagurite mokire na imwana ciao magikua gitigo itari kindu nginya mbia riu pesa ni ciathie indo ni cia ndirakwa atiri 700,000 ma mbeca ndeheretio o 10,000 tu o iria ndahaicire matatu iria riu ndathire nacio kuria ndaniti nicio ndekiri ati ndaheretie no ici ingi ciothe oria ndacioheta na kimunyore ri noguo ndarutire ngimuregia ici mbeca ara mbeca icio cia hau nietire mo ndanoha milioni wongekira thogithi ngamutwarira bagi-ini na ndio ati ni mundu nyeiyaga ndio ati mundu nyeiya atoni So, mureli wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa Farodhi TV channel, tukehoka Ngai nĩ akumenyerera na agakugitĩra na mũno makĩria agakumenyerera. Rĩu ningĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa mwanya mũno. Twĩna rũgano very special. Twana kũreha rũgano rũngĩ ta rũu haha, muthenya ũngĩ tũrakũreheire rũgano rũritũ mũno rwa mũtumia wetagwo Muthoni, mũtumia warĩ wa mũhunjia, gũgĩcoka gũgĩthira ũguo na maisha magĩcoka tarĩ kawaida na no akĩiguire gĩthigithania na mathĩna marĩa akĩgeragĩra o akirĩte o akĩgeragia kuonia shirika maũndũ nĩ mega o akĩgeragia kuonia andũ maũndũ no marathiĩ wega no agakorwo we mwenyewe na thĩinĩ no gũthira arathira ngoro yake no gũthira arathira no macio na mangĩ maingĩ ikarwo hau tũkorwo tũkĩmamenya ĩndĩ mbere ndaya nyambe ngũhe ndeto njega haha ti offer ya family Tondũ nĩ tũhũraga mbica gũkũ gwa Farodhi Studios kana Farodhi Photography Studios nĩ tũhũraga mbica kwĩna ofa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya family ĩrĩa tũrarĩhia ciringi 2,000 kwĩ mbica 10 ciringi 2,000 kwĩ mbica 10 gwĩkorwo no wende ofa ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩrorete gũthirĩrĩkĩra nĩgetha tũingĩre festive season na ngaririkanio ningĩ mbica cia thigũkũ no hĩndĩ irabukwo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũbook mbica cia Dithemba hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo na thigũkũ no wega book rĩu tene nĩgetha ũhote kwĩyonera space na ukubuku na namba ĩno 0718 443333 0718 443333 koririkani ati Farodhi Studios no tuoyaga video nĩ twĩkaga live streaming na oho no tũkĩhũraga mbica magongona ma mĩthemba yothe nĩ magongona marĩkũ macio twĩkaga live streaming tũkahũra mbica na tũkoya video magongona ta mohiki magongona ta birthday magongona ta Muthoni baby shower event cia family graduation mathiko ruracio gurario kurenga kĩande magongona macio mothe nĩ twĩkaga video shooting live streaming hamwe na kuhura mbica tukoragwo Social Estate Gate C house number 377 thutha wa Shujaa Mall turigainie na B Center Mama Lucy Hospital and of course Greenspan Estate na we have B Center we okire muci hura na beno 0718 443333 ungihura na beho kana urie kiurio giothe kege maine na nginya ku mountirwo mbica na maundu mothe megie magongona ni ukorwo gitarĩrio
Ningĩ tukirio hau kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited ĩrĩa ngoretwo ngĩrutithania wĩra nayo nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire tabarĩra citũ gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV nĩ tũrarĩkirie gũtiriha project ya Matuka Tutu Gardens nĩ hĩndĩ title cireko processing ũguo ndũngĩrĩa thigũkũ ũtarĩ na title yaku no gangũririkanie kahinda-inĩ oro kau rĩrĩa tũrarĩkagia Matuka Tutu Gardens no ũguo title cia phase 3 nacio irakorirwo cioima title cia Faraja Gardens phase 3 na oho ningĩ kahinda-inĩ oro kau tũrarugũria project njerũ Faraja Gardens phase 4 project ĩrĩa ĩ ndagĩka 45 kuma kũrĩa Thika gũthiĩ Matu na ndagĩka 10 kuma harĩa Matu town ucoke wingire ndagĩka ta 5 harĩa mũgũnda ũcio rĩ wĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass nĩ broti cia 50 by 100 nĩyo project nini mũno makĩria ĩna broti 85 ndĩreciria so far tũtigĩtie broti less than 50 na broti ici ndakwo nĩ cia 50 by 100 na no wega gũkũririkania atĩ broti citirendio goro ukigura cash nĩ 190 ukigura na installment nĩ 200 ũguo nĩ ũrahonokia 10 wona wagura cash na ngũririkanie we ũragura na installment ũkugĩrĩra deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩkĩ kĩega na project ni ya Faraja Gardens phase 4 tukiendia Faraja phase 1 na tu gũtiarĩ mabara thaici barabara nĩ ithondeketwo tũrathiĩ nywe nginya site-inĩ thukuru cia Mutua Mwaki primary na secondary irio hau Mutithine primary school irio hau kwĩna thitima kwĩna maĩ amine kũndũ kũhoreru so wokorĩria maũndũ magira wabici ya governor ndĩrĩ haha ũgĩ kũingĩra Kivandini Masinga bypass ũguo kĩrĩa gĩothe wendaga thĩinĩ wa site kĩrĩ thĩinĩ wa Faraja Gardens phase 4 ndũkĩigithia na ithuĩ hũra namba ici ya director nĩ 0729 870-822 kana yakwa 0798-008-008 oka inbox etia mafu gũtũmĩre cagũra rĩha tũrĩkie Faraja Gardens phase 4 hamwe Golden Dreams Land and Properties Limited. Faraja Gardens Phase 3. Nethiru. Riu ureheirwo Faraja Gardens Phase 4. Ndagĩka 10 kuma Matu Town. Kivandini Masinga Bypass. Broti ici nĩ cia 50 by 100. Thogora nĩ 200,000. Deposit 50,000. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wagũra cash nĩ 190,000. Marĩhi maya nĩ marũgamĩrĩire nginya title. Irigicĩirio nĩ Matu Level 4 Hospital. Borithi ya Matu. Kanitha Mashukuru. Wabici ya Governor Masherere Ruiru Town BD House 3rd floor Vimone 0729-870-822 Kana 0798-008-008 Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Wow, mami witũ edega kwega mũno good to see you na ikuru kwena atia kwega mũno wĩ thayũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno tũrĩ okuo wega tũkera Ngai wega karibu Nairobi amen magwĩtaga atia na ikuru ndũĩ ndahota gũgweta rĩtwa rĩrĩa magwĩtaga thĩ cukuru ũkorwo na ikuru tirio moĩ manjĩtaga Esther Warĩnga na nĩ njũĩkaine mũno na ikuru njiarĩirwo na ikuru ngarererwo na ikuru ngĩhika Eldoret ngĩcoka ningĩ ngiuma Eldoret ngĩcoka no ngĩciarĩirwo na ikuru ngaciarwo nĩ mũtumia wetagwo Jane Wairimu na mũthuri wetagwo Paul Mũniũ no othe nĩ mapacĩte rĩu ndigarĩte o niĩ na my sister wetagwo Lois Gathoni okay wow na magwĩtaga nyina wao manjĩtaga nyina Steve nyina Irimũ okay na ikuru kacagĩte gũtea njikaraga na ikuru ndĩ handũ barabara-inĩ mũno njikaraga na ikuru Barnabas okay we Barnabas hena hoteli ĩtagwo Wagon Hotel njikara thutha wa hoteli ĩyo na Haitonga tigũkĩhanda ithuĩ Haitonga tũrĩ arathime mũno wow na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũngunũra gĩthima gĩakwa gatagatĩ-inĩ ka Itonga okay kwa gatagatĩ-inĩ ga Itonga tũkoragwo Itonga rĩu rĩ of course no wakĩrĩkirie mathomo maku tũkave mũno hau ha mathomo tondũ tukĩrĩ mũndũ agĩthiaga cukuru tondũ ndiamerwo rwaku harĩa rwambe na nĩ rũraihu so nĩ kwenda tũgerie kũrũhĩka so no warĩkia cukuru wĩkairĩtu kanini ũgũthiĩ kũ rĩu ndarĩkia cukuru rĩ ona ndiarĩkirie cukuru nĩ tuge rĩu maũndũ makwa mathũkanĩirie ho gatagatĩ-inĩ tondũ mũciari wakwa ndarĩ na bata mũno na mathomo rĩu ndatigĩire study 5
na kuria twathomagira ri kwari kundu kuraihu muno gwitagwo na roda na kuria sewage kundu twathia maguru kundu kuraihu muno riu muceri wakwa ikorwo ndari na ti andu aya mari bata ba ithomo ngicamania na mwanake mwanake tuikigia ndugu tuikigia akehira ihu akiamba akendiga agicoka akengira gikigia kana gakeri no riu angira kana gakeri ri ni twikarire tugicoka tugithii kwao mucii kundu Moro twathii Moro twikaikara ri maundu makirituha nyina wa mwanake akirehe thina arehe thina ni bara ni haranio niki ngimwani riu ni gutu uria ndaumite ri ndionete haro ta ici ni ndeigua ikindituhira kinje ni ndeciria atiriri tondu ithuothe turi anini ri ni tucoke Naikuru. Okay, mundu acoke kwao kana mucoke Naikuru? Twacoka ithuori Naikuru. Okay. Na twanjirire twakombora nyumba na muciari wakwa agitunyita wega twanjiria maisha. Muciari mami wa mwana my mother ri mwathie kwanyu tuma Moro ningi twacoka Naikuru to muciari wakwa no wari Naikuru muciari wa mwana kiari Moro. Okay. Twacoka Naikuru ri turi hau gacagacaini icio ri no igo twina twana tukianjiria twana twiri tukianjiria kugiana na twanjiria kugiana ri ha turathakiro ni karata tuthako ni mwari wa nyina na mwanake mwanake ri akinyitwo anyitwo ni ndiamenyire kiria kiatuma anyitwo Farothi reke gikwire maundu ni mokaga anyitwo ri aikarire rumande mieri 3 othia kwa murora gacoka acoka ri muthenya uria umire ri the following day ri okire kuria twikarite twikaraga nyumba magiuka na mwari wa nyina na muthuru wa mwari wa nyina magioka makianjiria kuruta indo cia nyumba maikira ngari nie nguo ciakwa na cia ciana ri ciigirwo hau kona-ini ya kiria ya nyumba riu ni kurira tondu mundu akiuma njera ri na ni akinyita maguru ni arenda guthie mena mwari wa nyina ri athie atia magithie mathie ri ndirio na tumathira turia ndakirutaga hau ni ngathi kwandika ngano ki niguo ngiona daily bread ya ciana agithie Moro ngiuria atiri muthuru wakwa tonyi athie ri athie atia na tutikimenanite Barothi ngioya maguru mundu endete muthuri ni muru muno ngithie o Moro ndakinya Moro ri ngikora mamu wao ndakinya mathaa ma 11 thinacara au ngingira riko ndingirio sitting ndingirio riko athii kugira mwanake riu riko ni ndathie ndina hau patire ndathie kurora muthuru wakwa niki kiragikire ni ndigano niki giagithie na mbere ni ndathie ndakorie mamu wao na gikora sister yake mamu wao ndatekire nyingi ya sitting ndingiririo riko akinjuria atiriri guku wagira ki ngimuria atiriri ndi na uruma thi ngukite kurora muthuru wakwa niki ndikumugweta mwitwa niki gitumire gikue indo na agithie akinjuria guku ndwina muthuri ngiuga tindi na muthuri o gacagacaini icio riu tukiaria haha ri muthuri ngitinio hanini ri muthuru wakwa akiingira aingira ri muthuru wakwa anyitwo ni nyina na thutha ugwe mubuto-ini kinyitwo akigucio agitonyo sitting nikiwa ni ndimume thutha ri akingirio bedroom ya mamu wao atonyo bedroom ya mamu wao ri hari murango wa bedroom yo yari na murango wa na thutha kuo na thutha ucio ri ni hari na thingira wa mwanake yani mwanake ni akomaga kuo miaka tatu guo ndiga mwe mwanake na miaka igana hasa miaka mwanake ari mukuru tondu ni ndakirio kagitu ndari na 16 ndari na kindu 18 hau uguo mwanake ari mbere yakwa na miaka 2 eu waingira kwa nyina ri murango wa thutha na thutha ri ni kwari murango ucio ri wari na rumu yari na kuthutha no mwanake nyakoma rumu iriku nyakoma rumu iyo akingirio bedroom na gukihingwo akijenda kura tiriri rucio ukira tene muno uthie ndwina muthuri uguthie muthuri waku na ithu tienda kumenya tutina ciana iti ciana citu ngimuria mukuru ugaciana ti cianyu akinjira icio ciana ti cianyu
Nĩ rũcinĩ ngĩyũkĩra ngĩkĩharĩria ngiuma. Rĩu nĩ ndanjĩria mathĩna ma kũrera ciana. No ndĩna twana twĩrĩ. Niĩ ndarera twana twakwa ndathĩnĩka. Nĩ ndagire nĩ ihinda rĩritũ mũno tondũ rĩu ndacoka kwa mũkũrũ wakwa rĩ. Mũkũrũ wakwa ndaranyenda na ciana ici. Ũregwo kũrĩa no ũregwo kwanyu. Ndaranyenda. No nĩ ndiramwĩringĩria yanyonia ndaranyenda no ndarenda kũnyonia wazi atĩrĩ ndareka atĩa ndaranyenda no na niĩ nĩ ndiramwĩringĩrĩria na niĩ rĩu tondũ nĩ ndĩmũrutĩri wĩra wakwa rĩ ngathiĩ kũrĩa ngano cianĩkagwo nganĩka ngano rĩu sifa ya kũigua kũrĩa ndĩranĩka ngano rĩ ĩgatũma ningĩ anjĩte angoe na kanyamũ gakĩhe kanyamũ karĩa gũkĩhe ngĩcabu mĩaka 7 mĩaka ĩyo 7 rĩ ngĩcemania na mwanake ũngĩ tũgĩkĩendana twendana rĩ niĩ mwanake ndiamenyire arĩ na mũtumia ũngĩ ndamũria kanjia atĩ ndarĩ na mũtumia ta mĩaka 5 no nĩ twatiganire niĩ mwanake wakwa tũgĩkĩendana tũkĩikara mwaka wa mbere tũtaikana akĩnjĩra rĩu ndĩrenda gwĩka atĩ ũmenye nĩ ngũhikĩtie ndĩrenda rĩu ngũkombore nyũmba rĩu no twamenya na ngĩikara ndĩ nyiki ndĩrenda ngũkombore nyũmba tũcoke tũgũthiĩ gĩcagi niĩ baruthi tũikarangĩte rĩ ngĩkĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ tũgĩcoka kĩngua tũgĩthiĩ gĩcagi twathiĩ gĩcagi rĩ nĩho ndamenye atĩrĩrĩ tũtanathiĩ gĩcagi rĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri rĩ agĩũka mwarĩ wa nyina oka rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ my brother ena mũtumia ũngĩ nĩguo ndĩna nda mũtumia wake ena Nairobi anjĩra harĩa amũhikĩirie rĩ na harĩa kĩrĩa rĩ koguo twokanĩire rika rĩmwe na no igua nyatete mũtumia ũngĩ nĩ maũndũ makĩngĩigua nĩ maheka atĩ rĩrĩa menyire biũ nĩ nduĩte rĩu itua rĩa gũtigana nake rĩ agĩtiga wĩra athiaga na mbathi tũgĩthiĩ gĩcagi twathiĩ gĩcagi rĩ ũrĩa ndakorire kũhiana rĩ no maũndũ marĩa ndakorire gĩcagi rĩ ngĩigua ngoro yakwa ndingĩhota gũikara ngĩmani ndenda gũcoka Naikuru akĩnjĩra tũtigũcoka Naikuru tũgũikara gũkũ kwanza nginya ngwĩra mũthenya ũrĩa tũgũikara twanine mwaka mũgima mwaka mũgima rĩ nĩ gũkĩrĩma gwĩka atĩa kwĩna mũtumia ũngĩ Nairobi nyamũtigire Nairobi rĩu tondũ niĩ nĩ ndenda njikare gũkũ ndikore ũcio nginya ateire tũgĩikara tũikara classes nĩguo yokire tũgĩcoka ningĩ Naikuru twacoka Naikuru rĩ reke ngĩkwĩre twahũrwo classes rĩ twambie tũkĩũrĩra cukuru niĩ baruthi reke ngĩkwĩre tworĩra cukuru rĩu kũrĩa twahũrwo nĩ na classes ĩyo yoka andũ matiakĩũragĩra kasehemu kamwe mũgaikara kasehemu kamwe mũthuri wakwa athiĩ Nairobi ndacokire athiaga akanina mĩeri 5 agoka gũkĩrĩmĩrwo na gũkĩhandwo reke twambe tũtũrĩte mũthuri ũyũ no wao hasa rĩu mũthuri ũyũ rĩ yes rĩu nĩ mũthuri wakwa no rĩu ena mũtumia ũrĩa ahikĩtie wa mbere na rĩu tũrĩ atumia aya tũrĩ atumia erĩ rĩu mwaraikara nake Nairobi na nĩ ndikĩrĩ gĩcagi ũrĩa wa mbere no ũrĩa wa mbere nĩ mandibũcĩte ũcio ndakĩrĩ kibi yake rĩu nĩ ndĩ gĩcagi rĩ na nĩ wetĩkĩra gũkorwo wĩ wake ana ndiĩ nderwo ana ndarĩ etĩkĩra no niĩ nĩ njĩra no ndakinyĩra rĩ ũkagĩa mbara tũrĩ o gacagaca-inĩ icio rĩu cia kambĩ kũrĩa twarĩire rĩ tũkĩgĩa na ngucanio mũnene mũno gũkũ rĩu wĩra ũrĩa ndutĩte ndĩratuthũra tĩri wega biũ tũkakĩgĩa na magetha mega biũ tondũ nĩ twahũraga mbembe kuma ngũnia 2,000 3,000 na tũrakĩrĩma nĩ tũrarĩmithia na mbeca nona rĩu nĩarona gwĩ kĩrĩa kĩroneka thĩinĩ wa gĩcagi koguo akona ndauma gĩcagi gĩkĩ rĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna njikarĩte gĩcagi rĩ ngĩreherwo ciana cia mũiru wakwa ciana cioka ngĩmũria atĩ ciana nĩ ciau nĩ cia mũiru waku nĩ ciana ngĩkĩrugĩra ikĩrĩa tondũ mwana ndũkĩmwĩka ũru tondũ ũrĩa ndahenirie tũguo akĩhenetio ũrĩa ahenirie tũguo nani ndakĩhenirio nĩ ciana tũgĩikara nacio ũyũ wĩ Nairobi kana ũrĩa wa mbere rĩu ũcio wĩ Nairobi
tuikarangite ri ciana ile cia mutumia ora wa mbere ri ikianjiria guka atiriri cioka ri wa ucingi ucoka twira muthuri nake wa kuria wa mbere ni acoka ona ikiriria ciana cioka ri ciana itiguthii kuri ithe ikunjira mathina maria maragerera ni riu ngiona haha hari karata twathakiirwo na tondu twathakiirwo karata ri ciana ici ri ni renda guthoma na ni iranjira tu aririe baba tu aturihire cukuru cia mbere biu cia mutumia wa mbere na wina ciaku na ndina ciakwa na riu na kwanza twatiganie muciana mwana wakwa wa mbere riu twaciara na muthuri uyu ri matiganie na mwana wa uria na mieri igana itatu ndaheirwo mwana kini na mieri itatu nake akigia mwana koguo nona turi aciaire ithuĩ ri kiria riria riu ciana ciokire cia mutumia uria mukuru ciokire ri ngimuikaria thi ngimwani kindu itekwenda ni thoni aina gikoro mwatiganie nake riria ciana ici ki cukuru tono ni ciaku ri rira cukuru nindakimwariithia na cigana aina twana mugwanja twa mutumia wa mbere kana twa mutumia wa mbere twiki na no agucoka kuo mani nete miaka 14 nje gucoka acokio kuo na ciere mwana ungi kuo atiriri abotige atiriri no riu akihikania ndera era muru ndari na mutumia mwana madifocire nie njikaire riu mutu ngiuga atiriri ciana ici ire ndihota gucinga athi kuongerera kanana watiga ni guka hau hakuongerera kana nie njikarite ri klasi cia keri ni umira yumira ningi tukihatwo indo ciothe igithira riu anu ndari na stress tondu agithii Nairobi ri endakena gwa guikara nie ngiria thina ndaria thina ri ngigua pana thina uri nunenehire muno na ndingikiririria ona nimite irio ici ciothe tondu mwaka ucio ni ndarathimitwo na irio ni ndarimite piu ngira muiru wakwa nie ndiraigua riu thina ndingiukiririria kianjiria riu kihariria tondu ndagicoka tauni ri na ndiheo mbeca na ndiheagwo mbeca nganyitana guoko ri heagwo mbeca cia mahitaji mahari iko-ini na igathira ri kana ngekira ga shopping gagathira ri ndire na mbeca ngwendia waru Kisiri ngwendia mboco Kisiri na nyendie mbembe Kisiri nie ngiendia ngigia na mbia ciakwa 100 o hithaga ngomagira muthenya wa muthenya ri ngikira indo ciakwa ngari hururu ona ikuru ndakinya na ikuru ngira ciana ndatire ciana ciakwa handu barabara-ini ngimera kaeni hapo na mathanduku na matresi na riu tutire indo ingi tiga mathanduku na ke na matresi no kuria gicagi-ini ndakua mbembe ngira ngiuga atiriri ciana ciakwa ciakihuta ndina mbembe ndina mboco ni megukihuta matikuhuta ngikinya na ikuru ngikombora nyumba ngiga ciana ciakwa ndacitira handu barabara ngithii gucaria nyumba to ngina mbeca ngithii ngicaria nyumba ngikombora ndakombora ri hau riu no ngucanio yokire muthuri uyu akianjiria riu kunjaria nyaranjaria agoka akaia ciana mai mathakiria nie ruru ndihota oya muthuri ciana ciaku coke kwa murume guo ikibidi riu njoke tondu wa riri ndina ciana haha na ciana ici ni irenda kuria na ni ndiarigwo riu ningi ndimutukania tondu ndikiri na mbeca tiga tubeca turia ndina tuo ri na ndienda kuhutia tubeca tondu ndenda tu onyone ndina handu ndireka atia ngurite gatiri haki ciakwa riu niguo iranjira ningi agioka mucii tukianjiria guikara twanjiria guikara ri Farothi riu anjirie kugira mutumia uria akamurehe gwakwa uri kuri uria riu wa Nairobi uria wa Nairobi akagirwo akareho hari ungi mari ndugu nake wa Murang'a akamugira akamurehe abotige ucio nake ni uriku tu ndiramenya riu akau akana kai riu we namba cigana riu ni ndari namba 2 namba 3 riu na uria uyu waheirwo twatiganire mwana nake mieri 3 ri ana twariga gwatiri tukuga wewe wa mbere kana we wa keri tondu no na atiriri uri hari uria wa divorceitwo na hari nie na hari wa Nairobi wakigia twatigana nake na mieri 3 gatagati gaku na wa Nairobi no wokite mbere
niĩ ndokĩte nake mbere no rĩu no nĩwona rĩu twatigana na mĩeri igana ana twatigana nĩ kuonania twatiganĩte na kĩndũ na mĩeri 3 ũguo kana 4 tondũ nĩwona ndagĩa mwana ndani na mĩeri 3 nake agĩa mwana ũngĩ after mĩeri 3 agĩa mwana tũnyitanĩire namba 2 hena namba 3 koguo okaga gwakwa arora rĩera ũrĩa rĩikeire rĩ akoraga thiĩ kwa ũyũ ũngĩ arora rĩera ũrĩa rĩikeire rĩ akoraga thiĩ kwa ũrĩa ũngĩ nĩ karata Ngai reke ngĩkwĩre no rĩu thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ onaga niĩ no niĩ mwega tondũ rĩu gwathiĩ kwahĩa na kũrĩa rĩ aingatwo na ciana ciake erwo ciana nginya ciana kuua rĩ stage ya ciana rĩ nĩgwa Gũitagĩrĩrwo ciothe ndikuo gũitagĩrĩrwo niĩ ndugĩire ciana cia iru akwa airu akwa kũrĩa ciana ciothe ciarĩtwo ciarehagwo gwakwa aciara mwana kũndũ stage ya mũico nĩ gwakwa augaga gwakwa nyina Steve mathiĩ kũu nĩ marĩaga na ndangĩmaima irio na nĩ marehwo rĩu tuge wahanĩte mũtumia wa mbũri yes rĩu niĩ ciana ciothe ciatũraga gwakwa niĩ na uana anake ciana icio ciothe ati gũtirĩ ũngiuga mistake yakwa ona nĩ manjĩra mamu tũrenda ũke nĩ hĩndĩ ndĩragũrana ndĩrenda ũke ũndware ũthoni ndĩrenda gũthiĩ ũthoni kamwandĩtie harĩ nĩ ngũka we ndũkamake wana wanjĩtarĩ nĩ ngũka rĩu wĩra ũrĩa ndakĩrutire nĩ wa kũrera ciana cia iru akwa iria igoka na mathĩna macio ngacitetera ana magoka magatigwo ngarugĩra ndatũrĩte wĩra ũcio arutaga kũ mbeca cia kũhũnia ciana icio ciothe arĩ ndereba ya mbathi na rĩu ndereba cia mbathi hĩndĩ ĩyo rĩ ciarĩ na mbeca tondũ marĩhagwo na skundi no menye ma 90s na ma 80s rĩ mbeca ciarĩ fario mũno ũmenye mũndũ ũcio arauma Nairobi agathiĩ Gĩthumo agathiĩ kũndũ gwĩtagwo cia Nyandorera akahũra ritani koguo athiĩ na acoka rĩ araheo ngiri cigana 3 iria hetwo andĩkirwo nĩ kĩrĩa nĩ mwene kambuni na hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ value nĩni ndarĩ gĩcoka iyĩrwo cio boco aheo cia kĩrĩa cia kũrĩa acoke aheo cia gũkoma acoke nĩ iyĩrwo nĩ ndereba tondũ magĩkuire magĩkua nginya makĩnyita mũringoti nĩ makĩnyita mũringoti mũndũ ũcio ndarĩ na mbeca ena mbia niĩ ndo cio na atumia 5 no ahote anekĩraga mbeca kĩpochi gĩkaihũra mbeca mwana ũguo mũkomũgecinĩ arĩa rĩu na reke ngĩkwĩre nĩ twararagira tũkahũra nginya nguo itarĩ thabuni ũguo ena mbeca nĩ twagĩikarire niĩ tũbeca tũrĩa twakwa ndarĩ na tuo rĩ tũrĩa ndaumĩte nakuo tuo kũrĩa gĩcagi-rĩ ngĩũka ngira mũtumia mũrata wakwa ũrĩa mũndũ aiyagĩra mũtumia mũrata wake thiĩ niĩ ndĩ na mbeca na mbeca ici ciakwa ndienda mũthuri wakwa amenye na ndĩrenda kũgũra kaburoti rĩu haha njikaraga rĩ nĩguo ndagũrire kaburoti kau buroti icio ciakĩendagio raithi hĩndĩ ĩyo ciendagio 80 60 buroti ĩyo ndagũrĩte 80 nginya kũgarũra nginya kĩ igana rĩakwa rĩrĩa ndarĩ narĩo kĩrĩa rĩ no igo nĩ ndĩrĩa tũrire harĩa kũrĩha nyũmba ngĩrĩha buroti niĩ ngĩcoka rĩu mathĩna-inĩ ngĩikara ũguo tondũ rĩu ciana ndĩ nacio haha ndihota kwandĩka maidi ndirĩ wĩra ana ndakomborie o ũcio warorire kũgũra buroti rĩ no wangomborithie gacarahani ngĩanjĩria gũtuma thurari cia mathumo thĩ nyũmba ngakĩrera ciana na ngeka atĩ nathiĩ no arĩthiũrũka oke nĩ twakĩgianire ihinda inene mũno na nĩndagĩrĩire ihinda inene mũno rĩa kũrera ciana cia iru akwa na ciana kũreherwo ciana nja kũrĩ arogota ciana kũrĩa ciarĩte ageka atĩa stage ya mũico akĩrĩ gwakwa nĩ twagianire ihinda inene mũno indo ciakwa nĩ ikuirwo nĩ twarirwo kwa atumia acio nĩ okire akuo indo ciothe cia nyũmba nĩ atwarire ngatigwo igũ itarĩ irio cia nyũmba nĩ twakĩgianire ihinda inene mũno na ngĩgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na depression ngĩgĩa na depression nene mũno nginya kũndũ ndagũaga nginya ngaura nĩ ndauraga mũno no my mother nake rĩ nĩ andũ agũcererwo taũni nĩ marĩ kau jasiri kangĩ my mother anjĩrĩte we ũgũkua ũthiĩ Kaburi ũgĩkinyĩra mũthuri o mũthuri ũrakinyĩra ũyũ
okua ikurehagira mana maya ure akwaza meta mana maya kurehagira urugagira okua kimarugira no thikaburi no mutia sawa ndio ni atigania no ria wa mbere riu kwaza ri nuona riu getirifu giki ndacoka na ikuru egucoka riu tutano mako riu ni gitumi kia nyume na ikuru gicagire okaga akuite mugate na cukari ura twari gicagi kimwe uria wa mbere tondu mahikanitie maria na kerakiria no to makiria gicagi kimwe riu okaga haria twakite ri akahetuka ena mugate na shopping akahetukirwo haria gate-ini haria twahetwo wako tondu kuria ithu twagikaraga kuria kianda ri nikuo twacinirwo ri ni kwagire na guoya muno tugiuka kwa migunda ino yari rugungo riu okaga akahetuka ugukumwona na mugate na shopping kugoka gwaku tikuga ati okagwa ruthikire nini ndiraturithio na ndio ndirakwaterere hutiti sembe bebe ciciarite igire ikaina moguo akahetuka agoka akahetuka ahetuka handu twaruga akahingo akaruga kana kamaindo ta karia kanene gagoka kanjete mam dadi ucio ndio dadi amepita gamura wapi akaja ndio huyo na amebeba kimkate kile kikubwa ngoma ngacudhia ngona bio niguo muthiru wakwa agithie aikirara kuu kwa mutumia ucio ogacagacani cio ri mutumia ucio akigia nda thutha wa miaka 18 niacoka nyumba iyo haya andu mutumia makirehe thina muno mutumia ndari nayo kiamba kiuma maikara ningi akigia ndengi ngiyuria atiriri ini kindireka riu ni ngita ndikamucamanio no reke gikwira barothi riria mundu ena thina gwitigagira nginya kwaria na mundu to nyurarigwa atiriri ukwanjia ndeto ici kumwira atia egukwira atia eguthi gugucuka atia tondu andu aingi ni aguthi gugucuka na andu aingi ni aguthukia maundu maria wina mogoro aguthukie ngoro ugikona mundu wa gukwaya device ni ugwika ati ni ukwamba guthiuruka ngirigwo riu gwika atia na maundu ma no uthie marathie manenehete no kuhinyirika ndirahinyirika riu hau niho ndokire ndacokire na ikuru ndoka na ikuru riu niguo afuatire na bado riu no igwa ciana kura no ndarehagirwo gicagi ndoka taoni ciana ningi ngianjiria kureherwo ngiikaranga twikaranga na gutwagiania ihinda inene muno kureherwo ciana agoka twetia mbia cia irio tukaheo ciringi 20 kibao kiu nikio kwirwo ati kiu kibao kianyeni na mutu ni ndagereire ihinda iritu muno hau igwa riu ndagia na depression nginya ngakigwa no Ngai ni mwega muno tondu maimatha nyanyitire nyacokira kinyita muno thutha wa maundu macio mothe na mahianie maimatha nyacokira kinyita muno muthuru wakwa gacagacaini icio riu cia kurehe ciana ri aciarite twana 20 yakiri na thari na nuthu ayuka gukuo ciana iria ayuka haria paceire ri aina twana 20 kuria ciarite oguo ciana 20 riu no ni ndamenyaga tondu ndakirehagirwo riu we niwe wari headquarter ni ndari headquarter na twana tuona tha ici tungicomoka tuothe otuona tuikananitie ugo twahianaine muno koguo ana ni ndirikana he mutumia warehirwo hindi ya mathiko ma baba wao no kana ri ndamenyire kwina mutumia nyundu wa kana ngiona kana kahiuka ngirigwa atiriri kana gaka ri kahiana kana kamaindo ta keho getagwo Wangui ngiuria atiriri kana gaka kahiana Wangui ri ni kau riu ngianjiria gukinyira riu ngianjiria gutwarana nako na barothi reke gikwire hindi no raigwa nguma gicagi ngoka tauni ri ni ndarimite ndarima ri njikarite no igwo nyoka riu amba thaitha na ndiriokiria acokire Dithemba agikua mutumia uria ari nake Nairobi agitwara gicagi atwara gicagi ri akimwendera uthii uteme mbembe na ugethithie njoke ni nyumuguthia njoke njuke
akimwirira uria gugithie nie kunina thiku ithatu ri ngiuga atiri itondu mundu ndanjiraga uhoro wa mbembe ciakwa ri uria ngutemithia ri na ndakirimite ri ndithie ndirorere mbembe Farothi ngioya maguru hururu o Banti Forest ukinya Banti Forest hururu o kuria tuikara na hakuhi rigiyo ni ukinya ri ngirie kwa muiru wakwa ngikora mutumia na twana ngiona tuthu twana ri gaka kamwe ni karia kana rehwo gwakwa koguo ri nyarekirie ati nyararehiria andu guku nie Farothi ndiari haro muiru wakwa kinjia atiri hi kawoka kimwairi doka akijia he onu moi gimadi moi no jerire kaunu ni ka oi wa Nairobi ka ore ni ka wa Nairobi ru wa Nairobi ri no wakuo niwe watoro gicagi no werwa thie gatemithie mbembe na ni ri ndage na meciria thie ngarore mbembe ka uri igutemo tondu ndakiaragia horo wake wa mbembe ni gimaikora kwa muiru wakwa mutumia wa brother ya muthuru wakwa ndamakora ri akijia ati aya nyura mamenya ngimera ndimoi no kana aka kamwe ndirakamenya tondu kana reho gwakwa muiru ucio we ni arakumenya ndari nyona ni kunyona hindi niguo hindi ya kunyona wega ona igua abiho akimura akijia ngimura ndimoya akijia uri ni muiru waku ngimura ngimura he kamwe guku akijia ni turaigua ndadinya atwirie tuke tuteme mbembe ngimuria aramwirie muke muteme mbembe he ngimura ni aregikire wega ore mwege ihuriria na ngoro yakwa mugutema na muhurithie na ni ngagira ngoka na rori kugira riu ni ngoro yakwa yanjira uguo ngirara ngikimutia ngimwa tondu ndani arakiugire muke muteme mbembe ri muteme mbembe no kimenya mbembe ni ndekite atia ndarimite na ndekire atia ndahandite ni ngioya maguru ngithie na ikuru muthuri gwakinya thiguku ya 12 ri agikuruka ayuka hetukite ona ndekwaria okuria kungi o gicagi maithie magitema mbembe makigetha makibanga ngunia ya igana ria 20 makibanga thito tariki imwe turugita tariki imwe ri tariki igiri ri agiuka acio makiambata na ngari makiingira imuria he ka utana kinjukire nginya na mbembe cia ukiria ndekwaria ki akirite hata githuki ndararia ndiamwaria ndararia na ndekwaria akiroka guthie ire gutiari na thimu rucini akomire gitiini akigutia gitambaya agikoma rucini ayukira githie athi ngimuria kotara tutigira mbeca aigireire ciringi 20 agithie athie ri ngimenya nawe eti ndarimite mbembe icio muthi ni nguciendia ngithie gicagi hururu ngimenya ngathie Sunday ria gutari mundu tondu ndathie Sunday ri brother cia muthuri ri itikire wira itikire kanitha matikugire njike atia ngue mbembe kamwire mumite ni gukonda kuwa ngithie ngithie muthenya wa Saturday ngirara ndakinya ga town kana ga guthi kwao ngirara rucini ngioya rori hururu gwikinya thaa ithatu makao mumite ngitaima thaa 4 ngithie ngikua mbembe hururu ngioka ngitwara kwa Sirio ngendia mbembe na ngirehwo ngikira mbeca ngunia cigana ngunia igana ria 20 na hindi yo mbembe reci mwaka ucio mbembe ciaguritwo ngiri icio ithatu mundu mukiegu no mukiegu tondu reke ngikwire tondu ndirikanaga ona mbembe iria ingi cia mbere ri twendagia ugekira mbeca ugekira ukaneo milioni riu hindi ona kuria gicagi tutiotira ukimakate ona waneo milioni ukumikira thogithi-ini wikira haha thiini rucini ukira uthii utware muthuru waku mbeca cia mbembe ici mbeca iria ndirendirie mbembe riu wendie bicena ni ndendetie kindu 700 nderetwo kindu 700 manaite hau ni mbembe no igwa ruhara twendagia mbembe tukimuneaga riu ni adecia ni njicanurite riria menyere nyadirie mbembe ri agiuka hururu o borithi borithi athie ri akiwa he mundu muici umuyite mbembe na kendia na ndimucaritie ngamwaga Mombasa ni kwathiite nie ri akiro ai tutingimuona
makirwa hapana reke tuthi nginya kuri ikaraga magioka thigari kingora ikenje haiya turerwa we Mombatha ngimanye ndiumete guku makenjoria nyurendirie bebe ngimeti bebe ciakwa ndirendirie huru makenje no gwiko tuthie igoti-ini borithi kuria ripotetwo wona na twakinya kuu ri nyukiheana uria rendirie bebe ngimane tuthiei ngimaka muya tuthiete ri rekei tugere kwa mami itu niguo ona ndakua ri nie kumenya uria unjuragite nu tukiara kwa my mother ni ndakinya kwa my mother ndaingirie bedroom ngitema matresi ngikiria mbeca kuria ana account ni ndakiri ndiari account ana ndiwe guthia gubengi atia riu mbeca ndirio nacio na bagi riu ona ndiro manjira kiria ri mbeca cie bagi no matiramenya ndoyoka bagi na ndekira nguo no mbeca cie bagi macia ni nguo cie bagi no hena mbia ndakinya kwa my mother ri ngithi ngitema matresi ngikia mbeca ngiruta ngiri 10 ngikira muhuko ngimara riu nituthiei mami tunyamenya kiria huru tukiwa maguru tugithie vanity twakinya ri uciece akinjuria atiri we ni wa muici wa bebe imani ndire muici ndikire muici ani nderehe akinjira ati kurathiria ati ngikimutariria uyu arehire mwiri wakwa agethe bebe withi na ni ndemete na ni gwikite ati akinjira we na witness ngimae ni ngugira muthuri wa itura ngituma muthuri wa itura agirwo akirehwo akirwo no uyu akimwira uyu ni mutumia wa uyu niki kirathire na mbere akimwira uyu ararimire no rihinde akora kinyire kugetha ri mutumia uyu ngi no orokire gwika atia kugetha akirwa chukua huyu muingize ndani we mama toka ukapigie watoto ni sira wako wathiririo guo ugicokera riu bia ciaku ngicokera bia ciakwa ndekuhenio no ndiringira giterenge-ini tondu ndirio mukigu ndirio mukigu ikarite gacaca-ini kando hau gatagati no kareherwo ciana na sawa na ndirio mukigu tondu nona ndarugagira ciana na na thaici niguo njuragia atiri ngireci yo yaumaga ku tondu nona ndarugagira ciana na tukagia ndugu nao atumia makarehwo ndiruwaga ana my mother njuragia atiriri we nyuri mutwe mwega nyuiguaga wega biu ngamuria niki akaje ni maundu maria wikagwo ni na nduika ndekora ni ngigicoka mucii muthuri wakwa agiuka aikara wiki ngima riu niahenie akihenia kwisha mbeca ngimurutira haria ndathie ngithie kwa my mother na ndierire my mother ngiruta mbeca ngioka ngimunengera reke ngikwire ritho na riu wendo ni mukiuma wendo nduri mutwe mwega no reke ngikwire tondu no amenya kwe mutumia uciaritwo wife material na ndari uhinga na muthuri wake koguo oya atiriri kindu giake ni giake ni kia no muthuri ti waku ni wanyu no ona ri muthuri uyu ri ithu twari innocent twari na bata na muthuri na ni wekori ni gwikora wekorire thiini wa wondu uri uteciragia no ni weka atia ni wekora niki kimunegera mbeca muthuri wakwa maundu makwa mathireire hau ciothe ndamunegera mbeca muthenya uyu ungi ndirakwatire indo iria ndari nacio ciothe cia nyumba ningi ndagurite mokire na imwana ciao magikua ngitigo itari kindu nginya mbia riu mbeca ni ciathie indo ni ciathie taito tu no yatigarie na riu riu eke gikwire riu thina uria ningi nguria thina muingi tondu riri maimara nyanjiguira tha no riu my sister nyara ndukamuteithie apiagie hakiri ndari hakiri uyu ni mbeca ciagithie ri riu ningi nyanjiririe gu struggle gicoka kiwanja riu niguo ndanjirie kumira no hane ndiakwatire ni gutinie ndiatinye rugano ni cokia ha thutha akuingiria box atio ne mbeca ici tondu kuruta mbeca ici mutumia ndete muthuri no uria ekiria ni majio githie mukondoro-ini ukeheria ugacioya ciothe ndirakwatiriri 700 ma mbeca ndeheretio o 10,000 tu o iria ndahaicire matatu iria riu ndathire nacio kuria vanity nicio ndekirie ati ndaheretie no ici ingi ciothe ona ndacioheta na kimunyore ri noguo ndarutire ngimunegera ici mbeca aramuria ici mbeca ciaku ciake kwa ndiamwe ati no andu mo reke ngikwire riu ni andu aria metauni nio mamenya mbeca ni ciao
no andu aria mekure icagi-ini matiwe mbeca ici ciao moe ni cia muthuri moe kindu giothe ni kia muthuri anga kaba gicagi ona warima mbembe urime ture cigana tondu Nairobi ni twahingicirwo miaka iyo yothe ndarimaga gicagi ithu ndoe mbembe ni cia muthuri koguo nyuo mwico wa mwaka milioni nyareka atia nyarekira kiria handu Nairobi twahingicirwo nyaramenya ena mbeca muhuko mutumia wewe tukure uria gwika ati we bata wa Kenya gura fertilizer na guteithĩrĩria gukiremithia na kena gukirora mugunda no reke gikwa gwakinya mwico wa mwaka ri mbeca ni cia muthuri wana ndutinda ugicurika nacio akaine mwana gutu kwa macani ri bona thijona ne athuri magira no aria maratua macani ni atumia mutumia no turatuaga na mutumia ucio nginya reke gikwe na age nginya kiratu gia gwikira mbeca icio cia hau nyetire modano ha milioni woga kira thogithi ngamutwarira bathi-ini na ndioi ati ni mundu nyeiaga ndioi ati mundu nyeia atonini akahitha ndioi ndari innocent moto ndakiri o mwana munini ona ndiarite nginya raha ndioi raha iri agwatia hatiri undu ndoi ndari mundu mukigu ngimunangira mbeca ndamuonire ritho na riu ndirakwa riu hinde ria ringi ria tigari ria riarokire indo mokire magikuwa indo ciothe magithii no ningi ndatigwo nyumba kibege itari kindu ndacoka siro mai mathanya akijiguire tha akihe ngiri 20 akijia ngiri 20 ciri na riu ni ukugia hakiri wajiria ucarie kiwanja gia guitaga mutumba ukiumire kiria wajiria ukithukimira ciana ni neho ndakiumiriire no tondu raigua ndaumiraga ndina depression ndi the pio ndagwaga mu kugwa gatoro thibitari te kuigua ndirakiumirire kiwanja ngicaria kiwanja handu ndendagiria mutumba ngiendia mutumba riu hau riu ni hondo higeire tondu riu ndathie gatagati-ini ndathie ndona kiwanja gatagati gatumia uguo aya ni atumia matari na thuri anya atumia matari na thuri ndeikara gatagati-ini ni miario yothe marakiario yothe ndikire hau muthuri wakwa nyariuka na muhiki uria menake akamugeria mbere yakwa nguo-ini agakiaria uria kwenda kwaria enda kurumana agakirumana na ndiraria withio uguo ngira mai matha handu haria ni ndona ni turahitania na mutheto nyarangura handu haria ni ngucenjia nawe akinjia atiriri ndakwira u stage yaku ni borithi stage yaku ya mbere ya kurehe ni mai matha akinjia stage yaku ya mbere ndeto icio rahe stage yaku ya mbere ire rurugamagira ni borithi akinjia your sister ni borithi koguo maundu mothe mweka na hau gatagati-ini ri stage yaku ire kwa borithi na ni uguo niguo ndekire angoraga borithi angora borithi riu twathiete borithi nginya tukamenyekana tugathie nginya gwacigo tukamenyekana tondu twagucanirie muno nikio guthoragia no riu ni ndirathorio niki tondu riu mugunda uria ri mirimire ya nda utungataga ri aya angi othe gutiri rahotana naguo na riu niona atiri niarona atiri ndehera ri ni haragia na shoti koguo no nginya anjiguithie uru niguo oka ajogotha njoke ri ahiere tari ku jump start njoke ringi ida riu ngiko ngatite kauri yakwa na no kaburoti ringi gurite ndakigurite haria na gakahitha kahithia ta itukwene riu hindi niguo ndatire itua ciakwa uyu muthuri wona oka haha anuma borithi riu anumaga o borithi niho ndarugamagira ukana borithi agacario agaikio thiini riu twatwaranirie uguo twatwarana uguo twathire borithi kindu ta meita matandatu kana kenda uguo agitiga guka tukiamba tukiurano kihinda twarona gukihinda ri niho anine mwaka na mieri 6 tonanite hau niho ndeteirwo ati ni akuite akihuruka uguo uhoro githira riu uhoro wagithira ri hagacagaca-ini haka ri ningite twana tungi tuigana twiri kwa ndina twana tuigana tutatu twake na tutu ndahikite na tutu ndina twana tuigana tutano we no riu ndina nditia ciana haha koguo riu no nginya ndinjika kamwe no reke ngikure baruthi
atumia tondu umuonaga ni mariaga thina makirite tondu nure tigira kwira mundu challenges iria uragerera kuguo ria mundu arayo ni depression ri ugia depression tondu nduri na mundu wa gucia nake na nduri na mundu urenda gwika ati kwira ndeto ciaku ndagathie gucambagia kuguo mundu akiraga na ndeto ciake wona wakira na ndeto ciaku riu ndeto ici nicio igukuria igagukinya depression iyo ya kugwa na maundu maria mangi mekuoneka gatagata-ini kau tondu already nduri na mundu wa kugapu yani wa ukunyitirira na yani na gukwira tondu tungiguteithia kana uria hari ungigera witeithirie ni ndagire na thina munene muno ihinda riu igikuga ni ndirugamie ndagire na challenges nyingi aiwa yangi ni murionanaga hindi iyo after gukua na mathiko kwahanaga atia riu ruga atia mathiko ni mo mari makira thina tondu ria twathire ria akuire ri ni ni ngomba kuhithwo uria ungi ni ukuhithwo no ni brother cia muthuri riria hithire ri kiria arwarire ngari-ini aitwarwo thibitari Kenyatta atwarwo thibitari Kenyatta ri akinina mweri tutikwirwo umwe tu no uramenya riu uyu maikaraga nake Nairobi haya mweri wa keri ri niho ria riu uria wari mukuru nyina wa muthuri wakwa agitumana erwo kuria ikaraga akirwo erwo ati muthuri ni arwarire na thi thibitari ya Murore akiambata riu kwi mutumia wa guku wa ikaraga Nairobi makianjiria ukimurora marieri no bado bori muthenya matiramatanie no uyu mukuru nyaramuria atiri woka tondu no igwa ndi murwaru niguo ndakua ungaye icio nicio ciugo iria riu aramuikiria nie ndierirwo ndamenyire arikitie gukua akua ri niho ndahurirwo gwatumirwo mundu ngirwo ni apacite gikiambata guku riu kwa muiru wakwa Nairobi riu no twahinga airo igana atatu reke ngikwire hindi ya kuruta mwiri ri niho riu uhoro wonekire ithanduku ria kinyirie thinacara ritarironeka thinacara yake hwaini uria tomirwo ithanduku ri akinyirie thinacara atari aroka twetereire ithanduku kuma thaa na mathiko ni ma muthenya ucio na mathiko riu marendwo akuo tuko twatwaro kwari erinino niguo twaikuruka hwaini twaikuruka muthenya enda kuyania thiarare mucii niguo aroke guthikwo tondu kwari na erinino na kwari mbura nene muno ithanduku riokire thinacara ndiatonyio ri mwiri ukira kurutwo rimwe niguo ndagutukia atiri ai hahe gitama kirathako ngingira office ngira mundu ucio ndakwirwo mwiri uyu wona wauma itasainite ni tukumenana na njui tugutwarana uru taperekana no riu ni ndari na hinya tondu riria twari ndugu kuria niguo riria twari na ndugu yo ya itu nake njega ri kibande giakwa gikiamba gikiura kiora ri ngimuria riu kibande giakwa tondu ni kiora ri ngugika atia akinjia gibande kiu ri abothi igoti-ini tuoneka no kigaruro kiandikwo ritwa riakwa ngithi igoti-ini ngihitithio makigarura kibande koguo thiini wa atumia aya ri kibande no ni ndiretanio nake koguo kibande giakwa kina hinya ndathie ri mundu ucio akinjwete tondu we wita ngimani ndi mutumia mundu uyu no nduga mundu uyu ri ndukamunengere mundu ungi na hatikacaino ni mundu ungi nake brother yake ri etereire mathaa mathiathie athe karata gake ni othite acaine documents iriku ici nitwagucanirie nginya thaa ithano cia utuku mwiri twanairwo thaa thita ngimwira ugerie gucaina wana wacaina nie njo gikiti kuma guku nitwakigucanirie muno na ndeka muco tugicaina documents tweni na turia irua tukwata tugicaina documents mwiri twikinayo tugitwara tugithie mwiri waka na kuhindi yo wakana ndokite ndokire egucoka tukora gicagi ndirakwatire twakinya gicagi ri brother ya muthuri wakwa mukuru ri ni mundu muhonoku ni pastor akinjia ati
Mama Steve ni ndona guku tikahurwo mbica ngimwa itikahurano gutikage mbica reke tuikare kando ithuothe no ciana ri no cihurwo mbica ciana yetu na hindo niguo mbica ciekereirwo muno mathiko ciana icio cietirwo ikihurwo mbica gukituka andu aya angĩ othe family yothe ri gutire mbica ikuhuranwo ni gutire mbica ciahuranirwo muthuri wakwa agikuirio guo Rĩu mathiko-inĩ mwana aciarĩte ciana tondi na tumia na haha mathiko mahanaga atĩa andũ moigaga atĩa rĩu mathiko rĩ andũ mũndũ okaga atĩrĩ ndaroka gũthikana aroka kuona gũgũthiĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa atumia mekwĩrana atĩa na matirĩ macamania marĩ othe ũguo rĩ gũgũthiĩ atĩa na ndari ikarathi akugatire ono wakwa aria toikaine ku no atumie ni moikaine ni twagithikanire mathiko magithira no mathira ni kwagire na ngui kwagire na ngui ya indo brother ya muthuri akiwa documents icio ciothe irio no kuiga documents icio ciari ciothe ri aikioya oyu wendaga gucainira guku mwacari akiga documents rĩu documents ici rĩ ciarĩ cia mafuroti ciake ciothe ona ndagĩka ĩno nginya kũrĩ nginya thaa ici itarĩ cionekana ndagĩka ĩno itũraga mwena wake na itarĩ ciagarũrwo rĩu mũndũ agĩcokire twakĩrĩkia mathiko mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake ũgĩthiĩ ũkĩkwĩna depression yaku kana wĩ menye ũrĩa ũgĩthondekania ningĩ gĩcoka taũni ũngĩgĩcoka Nairobi ndio matigwo na mĩaka igana ndina miaka 28 uguo na watina kwa mwikara kihiko-inĩ inene twikarite miaka 13 hau uguo no rĩu miaka ĩno nĩ 13 no challenges iria igũgereire haha rĩ nĩcio nyingĩ mũno tondũ nĩ gũthiĩ ndĩragĩthiĩ ndinĩtie maũndũ tumwe ndĩrathiĩ ndinĩtie rĩu ndatigwo rĩ nĩ depression tondũ rĩu depression ĩrĩa ĩkaga ĩnyitaga mũndũ ũkũrera ciana ici atĩa ciana ici nĩ irenda kũrĩa nĩ irenda kũnyua ithe wa ciana ici ithatũ ciaku cia mbere aneyumĩria gacagaca-inĩ ĩyo mĩaka ĩyo ũrĩa warũgirwo ũrĩa wandũgire ndikũmuona ona nĩ ndatũria mĩaka mĩingĩ mũno twaikaria mĩaka kĩndũ 33 tũtarĩ twacamania na ndakĩrĩ kamũndũ kanini mũno kamũndũ gacekia mũno ndiakĩrĩ na mwĩrĩ rĩu hau nĩ kũng'eng'ana no Ngai akĩndeithia ngĩkĩhonoka ogacagana ciainĩ icio rĩu maũndũ ũrĩa ndahonokire rĩ na nĩ ndekĩrĩra kĩo gĩa kũruta wĩra rĩ rĩu nĩ ndaingĩra thoko-inĩ nĩ ndanjĩrĩria kũruta mawĩra ma thoko Ngai nĩahingũra tũmĩrango twakwa kaburoti karĩa ndagũrire na mbeca iria ndahithĩte rĩ iria ndahithaga rĩ nĩko ngũcoka gũthiĩ rĩu njake kanyũmba ka ndoro njikare nyanjĩrie maica rĩu hau no ndũgũkĩhika rĩngĩ ndikũhika rĩngĩ rĩu ngĩikara hau rĩu haki ciakwa rĩu ona nĩ hike kana nĩ nyanjĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ ciana ici gũthoma atĩa tondũ ũrĩa mũkũrũ akĩrĩ study 6 ĩtirĩ gĩciria ũrĩa megũthoma Barũthi reke gĩkwĩre rĩu hau nĩ kũng'eng'ana ciana ici kĩrĩa na inyue na igĩthome ngĩaka kanyũmba ka ndoro ngĩikara hau rĩu no ambia kũgĩa na ũndũrũme thĩinĩ waku no igua rĩu harĩa thire harĩa ha nguo rĩ no igua aya nĩ atumia maikarĩte meiki menya ucuja koguo rĩ nani ngũkobia kĩ ũrĩa ucuja ũrĩa menaguo rĩ tiguo gũkĩhĩti tondũ ndaikara gatagatĩ-inĩ ka andũ mena ucuja ona niĩ ndigũkĩgĩa na ucuja nginya ndakĩarĩrio ngagĩa na ucuja nĩ ndagĩikarire nao no ũkarĩra atĩrĩ bado tondũ ndĩrĩ o bara ya gũkiuma gĩcagi rĩ ndirĩ na ũcunja ũrĩa wa kĩrĩa ũrĩa ndakora aya menaguo nĩ ndagĩikarangire kaburũti karĩa gakwa ndagũrĩte rĩ ngĩona ai nanga nĩ ngwaka kanyũmba ka mbaũ mathirebu mo ma ciringi 5 ngĩoka na karumu ĩmwe twanjĩria gũikara ciara ciakwa hau nĩguo at least mahote gũgĩthiaga cukuru wega tũtekũrĩha nyũmba nĩho ndagĩthire ngĩkĩaka kanyũmba ka mathirebu ngĩikara na Ngai nĩandathimĩte nĩ ndacokire buroti nĩ ndagĩthire njakĩte ciana igĩkinya 7 rĩ ngĩhota gũgĩtwara ciana boarding arĩa matathire boarding me primary no aya angĩ othe rĩ magĩthiĩ boarding ngĩona rĩu
wona mathi boarding ire nĩ kuhota guthi tu biacara twana njoguo ngagicara ngĩeka ati ngagicoka hau no reke ngĩkweni challenges iria ingĩteithia mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩrĩa wĩna thĩna tacaria mũndũ o ũmwe tu ũngeria nake tondũ ũcio no ũngĩgũteithia Ngai angĩgũteithia camanie na mũndũ mwega akwĩke counseling kana akwaririe yani yani akwĩke tarĩ counseling aragwĩka kana akwe advice njega hau niho mũndũ ateithĩkagĩra no ũngĩaga aingĩ nĩ gũthiĩ mathiaga irima na nĩkĩo wonaga kaingĩ mũno mũtumia no akuithie mũthuri akenina mwaka wone mũtumia nyakua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ararĩ na marageragĩra hĩndĩ ya mũthuri ararĩ na mũthuri na rĩrĩa akua rĩ marĩageragĩra tondũ rĩrĩa mũtumia akuithia mũthuri bado harĩo marĩageragĩra harĩo marĩageragĩra tondũ kũrĩ ũtaramwenda kũrĩ mũndũ wĩna mũrata wake wĩna mũthuri kumani hau nĩ mamenana tondũ ararĩ na mũthuri na ndĩu ndarĩ na mũthuri ekuona rĩu ningĩ nĩũkũndunya mũthuri wakwa rĩu haha challenges ikoragwo na challenges maita merĩ tondũ rĩu ningĩ wauma mwena ũyũ waruga mwena ũyũ koguo ningĩ mwena harĩo challenges ũgũcamania nacio no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga mũno nĩ gũkira nĩ tondũ rĩu nĩũrakira ũkũgona mona ndauga nĩ ngũthekererwo wona ndauga nĩ makwaria matiarie matiarie tondũ wona wakua rĩ wĩ thĩinĩ-inĩ ũcio rĩ makaugaga atĩa no wakuire nĩ ũndũ wa nĩ thĩna waku gũkira wewe mũtumia na ndugu ciana nĩ ciakinenehire ciana nĩ cianenehire nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ciana rĩu nĩ nene ndĩna kairĩtu kamwe gaikaraga Mũmbatha nĩkuo karutaga wĩra maidota ka first born ka second born kahikĩte Itari nĩ gathire Itari karĩkia cukuru ka third born kahikĩtio nĩ mũthuri ũngĩ mwanake ũikara America atuĩkĩte citizen ya America ũcio ndĩrakũra ngũkĩte ngĩgeithagia kamaidota kau gakara nako nĩ kanini konire visa kena mĩaka 19 karĩkia cukuru gagĩthiĩ Itari rĩu ũrĩa ndĩ nake nĩ kĩmwana kamwana niko ndakarigĩtie na yaga ndo gũikara Kenya ona ndini gũikara Kenya no akĩndathimĩndĩra gũikaga atĩ wa mahende to ici ndũĩ no makĩonagĩra ona nĩ maganaga nĩ maugaga ayerĩ anene rĩ nĩ maganaga ndeto ici tondũ makĩona tũmaũndũ tũrĩa aragĩka na mbara itathiraga mũndũ atũraga gĩtĩ-inĩ oka nĩ athire gĩtĩ-inĩ gũkoma gĩtĩ-inĩ koguo ciana ici aya mbere rĩ nĩ maganaga nĩ maganaga tũmaũndũ matiaga kũgana so ũngĩra atumia atĩa ngĩringithania kĩu gĩothe ũgĩkĩingĩria rĩ ningĩra atumia no wonire red flags no ũgĩciacio mũkiuga ũndũ ũyũ ndangĩkorwo na mũndũ ũngĩ rĩu nĩ harĩa ngwamba kwĩra mũtumia wĩna mũthuri mũtumia wĩna mũthuri rĩ nĩ ageragĩra challenges nyingĩ mũno akirĩte no ngĩkira rĩ maũndũ nĩ merĩ either maũndũ maya magũtwara irima kana Ngai akũhonokie bata mũno nĩ ũkorwo wĩna Ngai ũhonokete tondũ ũngĩkorwo wĩna Ngai Ngai anawe mwenye nĩ ũkũhe direction ya ũrĩa ũgwĩka no ũngĩkorwo ũtahonokete na second nĩ ũragerera challenges ici andũ aingĩ nĩ gũkua makuaga koguo rĩ ningĩ ingĩũria mũndũ ũcio wĩ hau ũguo wĩna challenges icio reke marie arĩa mekwaria reke matheke arĩa megũtheka no ndũgakire na ũndũ ũcio wĩnaguo nyũmba ya gwaku tondũ mũndũ ũcio gũkũherithia no mahau athiĩ akinya hau mbere akaigĩra mbucĩrĩ akarĩa na akanyua no yũka nyũmba gwaku ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona ndamakaga niĩ nĩ mũthuri wakwa nĩ na mĩeri 6 itarĩ ndamuona na maitho ũguo no kamenyage koitha kwanania kana kwanania mĩeri 6 ona 8 agoka ngĩhanda mbembe na ngĩrĩmithia no mwamũkĩre na tondũ rĩu no mũthuri rĩ ngũmwamũkĩra ta ũrĩa atumia gĩcagi maikaraga ahũraga athiĩ ũguo mĩeri 6 mĩeri 7 nĩguo ngacoka kũmuona no thĩinĩ wa atumia tondũ aingĩ nĩ makoragwo matuĩte na ngoro ciao niĩ nĩ kũhika ndahikire aingĩ rĩu mũndũ oragia arĩa thĩna tondũ ũkoragwo akĩyũria atĩrĩ ciana ici ingĩgũtwara kũ ngũthiĩ kuona atĩa rĩu kũrĩ tũirĩtu tũnini ũgũtwĩra atĩa tũrĩa tũrahika tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrahika rĩ niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ niĩ nakwa nĩ ndĩmeraga
mundu ucio nyagire kwamba kumuigira ratiri-ini umenye mundu uyu ni ukwenda akwendete kati kwenda akwendete arenda ugie mwana kana arenda augie mwana agutiganie maundu ni meri wambe umenye mundu uyu no amuhiriga uriku tia kwamba gutengerera abo menye mundu uyu tondu ithu twathuka ni gutengerera mundu no amwenda ngima nie ni ndakihete gapu ni ndakina gapu nene muno ya kuma haria na haha ri na gapu ya miaka 7 gikiona ni gwitura ndinyigire ke gigerie mwena ungi no hari undu ungi ni ngira aciari aciari no ndimere rejection ira maikagiria ciana mwana ukamuthura munini ukamwira gaciugo njuru already mwana ucio rejection ire umwiraga umuikagiria rejection iyo ni akoraga guku mbere toro ogo no amu rejectire mwana munini ndirakwira rejection iyo no agakocamania nayo kuria toro ogo wamwira we kirimo ndagicamania no rimocio wake ogo wakira wamwitaga ri kitikio agicamania nakio haria riu challenges nyingi turacamania nacio tucamanagia na challenges cia rejection ya tumire nacio na kuria ciari tondu muciari unya ku rejectire o haria kianjiriria nacio rejection ino ri igagutwara nginya muturire waku haria gukati utangicamania na Ngai wiko deliver uthie ucamani na muhunjia mwega agwike deliverance rejection ire etinanio ndirakwa mundu asafaga muno wow tukinya hau muthenya wa umuthi amen na wewe mugeria na we muhoti amen atumia ange matingiomereria Grace te andu ingi matiri ni ndarehagirwo mutumia nginya agakoma gwakwa nyumba nginya nyumba airu akoma na reho nyumba na magakoma na ndina atari undu riu ani hindi njoka kumehaia kumbe na mundu ndekagwo u no ni ngicokagiria ngatho tondu kuma ria muthuri wakwa paceire na riu haha ya miaka 23 airu acio ni mucemanagia tucemanagia twaragia wega muno tondu inyu mutiakiri na mahitia tutiari na mahitia ana twaranagiria ana tucaranagia ona ciana ugitoria nginya Facebook ini ni ugukora magichati wow riu kuria atumia mangenda umere Grace yo warutite ku tondu ringi mege githagathagaine ta kiu areciria hihi ime we ni waregete kuma na mwariana haha ni harategemea uge wa mundu ni kumaidi gukiheana namba kana ni rona te gukona makiria kingi namba ria randigira kuheana tondu ningicamanagia na atumia ingi muno na ngameka counseling tari wona muthenya ndakuhurire ndari na iria kuigana uhoro ucio ndaigua wa mutumia ucio ri ndarika ni mutumia ungi murata wakwa wahurire akihe rugano rwa muitu murata wakwa uria challenges iria aragerera na nyamwite atiri ni nguyuraga na njurage ciana ore ndona rugano ruru ri ngiririkana mwiritu ucio ona ndiakwa no gwithamba ndathambire ngiuma na ngimuhuria thimu ngimuria wiha ngimagorana hoteli-ini hana twithi tukiaria nake ngimwe ndukagerie ngimwe riu kire ogwika muthuri ucio aragucogora nginya wira-ini gwaku ndugiurume onawe ndugiurume no mwene warega mwene warega mwacamania nake ri ukamwira hutia na stage yaku ya mbere ni borithi akahutia stage yaku ya mbere ni borithi polisi nisaidieni huyu amenifanya akijadi no nyajirie nyageretie gwithie borithi na muthuri ucio nyamucogotha muno nyatumite hinge wira ngimwari ndukahinge wira wacamania nake mwire riu ti uri oroi u ni mundu ungi mugeni toro riu ndietikira uthukirie wira ni ndirahe ciana irio toro gatagati-ini kau nyukumia nduigia kuhe ciana wira nyuhingire muthuri nyaragucogotha no nginya yani uamue na tena kuamua ne maundu mothe ri barothi ri ni gwitikira muthuri uno ukona atiri kweri muthuri ana githe mwendete ri ti wakwa no yana no kwate na mutumia ungi no maundu maria aragwika ri ti maundu mega wow okay bata tu ni kuamua ngoro yaku ya mwe ugeterere umuthi ndehete kamucamanio ndenda gwikara u na ndigwetikira gwikwo u ngiena sheria ciakwa gutie nyumba tari kiria sheria ona kanitha ndi sheria ona gwaku gutikie sheria koguo we aiko we mwenye nyure ko maundu macio moru ri ndutue na itua na ngoro yaku ugenie umuthi ndatua ndigucoka gwikwo maundu maya
Wow, haya. Hena namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0722 20 63 95. Once again. 0722 20 63 95. All right. Thank you. Tukinya hau mami witu na ngai akurathime na nigukiumireria atumia tondu maragerera maundu ta macio makare muno gukiriria ni njaragiria atumia muno atumia ni manjita muno na ngamariria mundu tungiacama na mundu anjirite maundu turaragerera ri ndiaga kaundu gako mwe tondu debate hiananaga debate ko ci tofauti. Okay. Thank you so much. Amen. Murali tavorire ikurugamirwo ni Golden Dreams Lands and Properties Limited aria mararikirie kuhingura phase 4 Faraja Gardens phase 4 iria ndirakwira ni project turahingurire thutha wa kuhinga Matu Katutu Gardens na thutha wa kuheana taito cia Faraja Gardens phase 3. Project ino iharia Matu thiini wa barabara itego Matu Kivandini bypass Waima Matu ni kindu ndagika 10 kuingira hau naho ni ndagika around 5 na kuma thika nginya Matu ni ndagika 45 ni kundu guthaka muno makiria mutu wa Mwaki primary na secondary irio hau Mutithini primary school irio hau afisha governor irio hau na maborithi mathibitari ni kundu gukurite na njira nguhi. In fact fara iria twagera tugithie Faraja 1 and 2 ungimegerera umuthi ona ndungimemenya tondu ni nyorokie gitanga kirangirira kukira cenje itura riri riragia no thio mweru ona ndigocigwe kundu gutari thitima kuingiretio itingi ciothe nigetha mundu othe twike ati niagira thitima ni kundu kuhoreru muno British ni 50 by 100 ago ni ukwenda no mafugwitia proti moroima ngirigana renda itio kigura cash ngiri magana meri ukigura na installment uigirira deposit ya 50 ishigure kwa ihinda rĩa mĩeri 3 no na wenda kwaria na director Mr Kahura aguikirie mafu ukumwariria umu inbox kana umu inbox WhatsApp kana muhurire na imo kana muhurire na normal call 0729870822 0729870822 kana 0798008008 0798008008 yone yakwa uka inbox hurira imo inbox WhatsApp nigetha guikirie mafu nigetha uhote gwicagurira tutwaranaga site visit na ni free every Wednesday na Saturday wabici tucie kuria Ruiru BD Plaza 3rd floor ugoka kuu ni ugutwarwo site visit mundu akinyaga thaa 2 cia rucine Wednesday na Saturday nigetha ugatwarwo site sawa sawa. Eni na ndukaigue thithi kuigithia na Golden Dream Lands and Properties Limited ni very different na kambuni iria ingi ciothe tondu ithui nituheanaga title deed na ona turaheania cia Faraja 3 iria ciariko ni cia Katutu Gardens na riu turahingura Faraja phase 4 ni undu wa thiguku title cia Matu Katutu kiria thiguku gukorwo nacio ndukaigua ukimaka sawa sawa na nigukuririkanitie hau kabere kuina offer athie na mbere offer nene muno makiria ya family kwa wina family no wende ukakuhurwo mbica kwina package kana offer ya family rathi na mbere atwenda mbica 10 na woka na family ni ciringi 2,000 peke yake for 10 photos icon family. Number 2 bookings cia December na hindi irathi na mbere ko no wende kuhurwo mbica December no eroka either wina event ja kana hari ungenda tuke gutukuhurire urabatara tu o kwaria na ithwe akuhetukira namba eno 0718443333 no book riria riothe urenda kuhurwo mbica kuma thaa ici guthie na mbere nginya January nginya February no book mahinda maria mothe ukwenda kuhurwo mbica na ni tuhuraga mbica ni twikaga event coverage na ni twikaga live streaming ya magongona mothe magongona ta mohiki birthday parties kururacio thoni gurario icio ciothe event ciothe cia family baby showers birthday na maundu maria mangi mothe mekagwo nitwikaga live streaming video coverage na tukahura mbica na kiria twikaga no kuhura thimu 0718443333 nigetha tuhote gutariria makiria ngihura na mbeo kana inbox WhatsApp ni ugutaririo twi social estate kune Eastlands hahogo hakwina Shujaa Mall actually thutha wa Shujaa Mall hakwina Mama Lucy Hospital B Center uduma na Greenspan Estate ugugihura na mbeo ni ukogitaririo na makiria eni nigetha ukorori umwe wa andu aria mekuo makiwerwo event ni Farodhi Studios
so ndukareke igongona rĩaku rĩhetũke reke tũrĩgemie na gũkuoera video thaka o hamwe na gũkũhũrĩra mbica cia kĩrĩu na ona wenda kũmountĩrwo nĩ twĩkaga mounting ya mbica igekĩrwo rũbaũ-inĩ gakorwo ithaka mũno makĩria. Golden Dreams Land and Properties Limited, Faraja Gardens Phase 3 Nethiru riu ureheirwo Faraja Gardens Phase 4 ndagĩka 10 kuma Matu Town Kivandini Masinga bypass. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 200,000, deposit 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, wagũra cash nĩ 190,000. Marĩhi maya nĩ marũgamĩrĩire nginya title. Irigicĩirio nĩ Matu Level 4 Hospital, borithi ya Matu, kanitha, macukuru, wabici cia governor, Macerere, Ruiru Town, BD House, 3rd floor. Thimũ nĩ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.